Taũni-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũkoraga andũ mena mawathe matiganĩte makĩara rũhĩ maheo mbeca kana ũteithio ũngĩ o wothe. No kũrĩ mũthuri wa mĩaka 46 ũĩkaine ta Stephen Ndicũ kuma mwena wa Kandara, mbica nĩ ngũrani amu ngumo yake ya gũcimbĩra andũ mĩgũnda ona atarĩ na kũgũrũ kũmwe nĩ ĩhunjĩte kũigana. Tũkoha thabarĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Kĩrigũ-inĩ Gĩthũngũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara na tũkanyitwo ũgeni nĩ Ndicũ arĩ gwake mũciĩ na gũtũtarĩria ũrĩa atũnganire na wathe wake. Kaimire ge gathundo rĩu gũgĩthiĩ kũrwarĩte rĩu kĩronda gĩgĩthiĩ kĩnenehete wona kwaneneha ngĩthiĩ maragwa ngĩrwo kũgũrũ no kũrengirwo wona kware wona nderwo no kũrengwo ngĩthiĩ ngĩrengwo kĩrĩa athũngũ arĩa magĩũka arĩa moka maragwa ngĩrengwo. Tũtionete ena ũndũ mũru tondũ kũgũrũ ona gwatinio nĩ kwahonire na rĩu nĩ atuĩkĩte mũndũ wĩreraga nĩ tondũ nĩ aimagaraga agathiĩ gwetha kĩbarũa. Arengwo kũgũrũ nĩguo mũtumia wake etharire na agĩtigwo arĩ wika, na handũ ha gũikara ũguo nĩwe ũcimbaga mũgũnda wake, na rĩmwe nĩ aheagwo ciĩbarũa nĩ andũ a itũũra rĩrĩ amu gũtirĩ mũndũ ũngĩmũcinda gũcimba. Mũtumia ũcio wake nake nĩ tũikarĩte nake oro wega, no rĩrĩa kĩronda gĩakinyire handũ, nĩ tondũ gĩathiaga o ũrĩa kũrakĩa gĩathiaga kĩnenehete. Kĩanenehire gĩgĩkinya handũ gĩkĩanjia gũita maĩ, mũtumia ũcio akĩona ndekirĩrĩria thĩna ũcio nĩ waingĩha no gũthiĩ athire. Tũgĩkiuga o ũguo agĩthiĩ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩahotire gwĩka tondũ ona twageria kũmũkinyĩra nĩ aregire gũkinyĩrĩka. Ũguo tũgĩgĩikara na ndicũ witũ o ũguo ahana. Na no nyende gũteithio tondũ nĩwona rĩu nĩ ndĩrutagĩra wĩra njikarĩte thĩ, rĩu wĩra wa gũcimba, wa kũnũra mbembe, wĩra wothe ũrĩa ingĩona. Rĩu ndirĩ ndahoya nĩ ndĩrutagĩra wĩra wakwa. Ndicũ nĩtũmũheaga wĩra wa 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 kũrĩma mũgũnda gũkũ gũtũcimbĩra, agatũnũra mbembe, tũmawĩra tũrĩa angĩhota kũruta aikarĩte thĩ tondũ ndarĩ kũgũrũ gwa kũrũgama. Koguo korwo no agĩe kũgũrũ gwa kũrũgama, no arute wĩra mwega mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na ithuĩ tũgateithania twĩ hamwe nake. Koguo tũrehoya mũno ta andũ a kĩrigo-inĩ, tuonete mwanake ũyũ witũ ateithĩkĩte tondũ nĩ witũ mũno. Ona akĩrutaga wĩra ũũ na kĩo, arauga korwo no ateithĩrĩrio na kũgũrũ gwa gwĩkĩrwo no akene makĩria na ahote kũrutaga mawĩra maingĩ nĩguo agethũkũmagĩra mbeca nyingĩ. Tondũ nĩwona ndacimba harĩa ndacimba no gũthama thama ngathiĩ harĩa hangĩ, arabu wona ndathiĩ ona ndũngĩona handũ njikarĩte thĩ, thiaga wega mũno. Kĩrĩa ena bata nakĩo mũno nĩ kũgũrũ, angĩheo kũgũrũ tondũ nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra wake, no ahote gũkorwo agĩteithia, ti mũndũ ũhoyaga ona akorwo ena mawathe, na nĩ ingĩũria andũ a wendi mwega moke mamũteithĩrĩrie one kũgũrũ kũu. Na no twende mũno tuone akĩĩrũgamia na magũrũ make kũu gwa gwĩkĩrwo, ekĩrwo etwarage ũguo. Wheelchair ndĩrĩ na bata mũno ta kũgũrũ gwa kwĩrũgamia. Koguo noguo tũngĩmwendera maũndũ macio atuĩke wa kwagĩrĩrwo nĩmo. Ndicũ aikĩtie ihoya rĩrĩ rĩa mwanya kũrĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe. Wona wona mũndũ athiĩ kĩbarũa yani yani mũndũ nĩ ahotaga gũthiĩ akaruta akaruta ũkona kĩndũ. Mũndũ ndathiaga yani okorwo ta njĩra-inĩ akahoya mũndũ yani kwĩrutĩra nĩ kwega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.